makiria ma miaka iri riu barabara cia Maumau iria ituikaniirie kaunti cia Kiambu, Murang'a, Nyeri na Nyandarua ikoretwo itiganiirio kuma riria cienjirwo. Ni undu uria aikari mwena wa Kigumo Murang'a marauga matigite na gitangiko kinene na makiria riria kwaura. Hari oguo hetagwo Gituamba githina Kangari, kwaura tutithiagira hau tubocagwo guthiururuka njira ndaihu nigetha tukinye Kangari okorwo mundu ima na ibata. Koguo kugiika ni tugiikite biu, inya rimwe turigagwo niki na ni tugithuraga rais tugathura acia giothe. Riu gwakinya mweri wa 10 kuma wa 10 na umwe riu ithuĩ tukoragwo tuhana ta andu mena mathina guku tondu na gutiri ngari cingiraga guku either kana ni biashara. Na mũmbunge wa guku Kigumo Joseph Munyoro uria ni mumemba kamiti-ini ya kigina bunge-ini agithurima barabara ta ino iria nyitithanitie Kigumo na Kangema, arauga na thengia wa guteanirio kwa ndereti ya kigina ya mwaka uyu ni marathingata president waki wa barabara icio cokererie. No nginya matuthondekere bara ici tondu riu ithuĩ tutikihota kuhotithania mbia, tuge ni twahothithania ndewa constituency ya Kigumo na Kangema tuone bilioni 6, na nikio turoiga tureretwo ni thirikari ni gutwikirira ona finance bill yagwa mbeca icio matigirire ni twaheo, tondu twaga kuheo mbeca icio kwaria maguku ithuĩ na tugi uria tugacoka kuhoya kura iria maratuhete bilioni 5 finance bill itanagwo bilioni 5 citũ icokio tutigirire bara itu ni yakwo. President ni atwirire na tukauga riu turathie mwaka wa gatatu tondu ni atwirire kiraniro ni thiri. Chairman wa budget ni twaritie nake muthuri ugwitwo Ndindi Nyoro na tugikara thi na ni etikirite na agekira mbeca icio bilioni 6. No riu riria kuratwikire ningi bara mbeca cia bara ni cia rengo ngwici irarengirwo bilioni 15 ningi turambia kuigua ningi ta turehererio mbeca citu. Ningulika hete president okite guku okite haria Mununga kura haria Kinyona naigite baba ici ciguthondekwo na riu ithuĩ aikari a guku ni twehuria atiriri kagwathiria. Ngiribotera Inooro TV kuma Kigumo muhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.